Akrora ega tondu muciari wakwa ngirikia Mugikuyu augaga na muthikiriria wega ati munungo wa kanyama kararugwo kwa neighbor ndungihe mwana wako ngima naguo. Ni murathikiriria andu agikomo na muiga munungo wa nyama irarugwo kwa neighbor ndungira mwana waku ria ngima na munungo ucio. Ndirenda kuga wega andu aya ni maguka no inyue andu akieni andu a mwiogo andu a muiga mwambe murore mwana uyu wanyu wega ona mukirora ari angi na ritho ria tha uyu murore na kitho ria kimenya no ngirikia nie ni ndatumwo ni murata wakwa wakini wakwa ni andu ma Dickson mundu gwitwo Methu ajira muri arata Methu ni wakini wakwa na Nyandaro yagirite ni guthura Methu ari wa miaka 33 kogo guku Nyeri murore mudigacokie miaka 70 nie Methu ni anduma na mucumari wake wa ciringi 10,000 makafi kwa Methu na nie ni gucoka ndindike Methu na ciringi 5,000 nake Senator Kigori 5,000 Dickson poleni sana ni undu wa gutigwo ni maito wanyu na muthungu ni augaga wega Dickson njokere haha ringi augaga bury rice is delicious until it will be served in your compound. Ithuothe no twae kumenya ruo ruria uraigua no we mwenyewe ni we ruo ruria uraigua. Pole sana na inyuothe Ngai wa moyo wa murathime Ngai wa moyo wa mwike wega Ngai wa moyo wa mugitire na muongerere miaka mugicoka kwanyu mukinyie ngeithi cia king'ori wa Wanjoi. Asante sana. Asante sana, asante sana. Tumorere wega. Bas. Takabado. Murega inyuothe. Murega ringi. Gwaria ndaika igiri. Gwaria ndaika igiri. Juge rwa mbere. Ingenda kwamba muthuri uyu mwanake wetwo Ndirango. Turai nake kindu cimina tuthiru. Tukiharia mucemanio wa Rigathi wa Gachagua haria na Rumoro. Na twathie hwaini ni ndamwirire Ndirango, you are a very special man. You are a very special man tondu hari muturira wakwa tiga no ndituire gutire mundu nyonete witu wa mucii kana waitura ritu ukoretwo agikungwira showe kana maitwe tondu ni maitu mukuru tore wikite na toguo ndakurie na kanua ni ndacokire ngithie nginya ng'enda-ini Facebook na ngiandika uguo na riria cucu maitu waku arahurukire ni ndirandikire Facebook hari condolence yaku hena message no condolence ciothe ni nyandikite rugano rwa imo no wathomire wega muno na ndirauga we special muno to a very special gracious lady ni tondu nie ni ndirorete Facebook nduraga Twitter ndiacokire kindu mieri na mithiru na o muthenya guti muthenya utukaga hari mieri 3 itathikiririe video ya maitu na Ndirango no ri urakonectaga na maitu guo ari cucu witu ni undu urahutagia mundu ngoro very specially arabu wathikiria ndeto cia mutumia ucio ndumiriri ciake ni ndumiriri aratigire bururi uyu witu na aratigira thi matuku maingi makiria maria tuko twi guku ni ndakoira ihoya na ndandikire ng'enda-ini last week Ndirango maundu macio muragia na maitu guo cucu witu nyina wa cucu waku ni mekirwo script na ko ni ukora tugo support kwina andu aingi muno andiki tui mandika mabuku binyana mandika madan kanidego na mawakale wa mathai mari moyo maundu macio mothe maku video icio icokero ikaro ire thimu ingitura itaraga jiarwa na jiarwa tondu rigacea maitu ni njega muno very important. Undu wa keri na ndenda maundu matatu ndikite please. Undu wa keri hari ibuku ria thimo thimo 16 muraini wa 31 yugite bue ne thumbi yogemu hari muturire akorwo hari undu ungituma tukungwire thiini wa Nyeri na twikungwire gukira makauti macio mangi 46 ni ati maitu wa ruguru cucu mami wa cucu wa Ndirango ni aratutigeire ngerenwa thaka muno na miaka yake tutithuka twambie kumuni ithu tutire muna ni ndinoga muni njukira gukungwira na gukenerera gwenda gukiuga na njira nguhi ni guikara ikara thi mutheri
njuge nĩ wega mũno tũkaririkanaga gũkũngũĩra maũndũ marĩa mega. Niĩ ndambĩrĩirie ũteti ndĩ kahĩĩ kanini mũno. Kabando nĩwe warũgamirie Moi rĩrĩa ndakũnina kĩama kĩa arutwo University ya Nairobi ndĩkamwana kanini. No ndĩ mwanake mũningũrũ nditariganagĩrwo nĩ atĩ mũgũnda mũkũrũ nĩ ũrĩkĩ na kahiga gakũrũ gatiagagwo nĩkĩ na baba gaya ũnyonie gwĩka atĩa na harĩa athuri hatindagwo mwana kahiga. You are my friend. I ndĩandĩkire ũguo Hawaii. You are my personal friend. I respect you. Kuma rĩrĩa watuĩkire gavana nĩ ũyũ nĩ funjo cia siasa ndĩrũanya na kaunti ngĩharagania maũndũ ma kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ndirikana maitũ ahurũka na warĩ mũtino mũnene mũno wa kĩmũciĩ. Ndaroria thimũ yakwa ndigĩtie thikũ 2 cia mathiko ndiona wandũmĩra 5,000. Na ngĩririkana rĩrĩa twathikaga baba wanyu twaumĩte na kanini na gũkũ Equita school tũgĩũka tũkĩriganĩrwo angĩ tũgĩũka tũkĩrĩte na kũu ũguo tũkĩrwo already mathiko mauma ma mũthenya ũyũ na nĩ matũrie meciria-inĩ no ndwariganĩirwo thutha ũcio atĩ Kabando eherwo nĩ mamu wao nĩ wamũtũmĩire kĩndũ nĩgetha enyitĩrĩre. We are friends. Mwanake ũcio arĩa etagwo Kĩng'ori ahũraga thimũ gwakwa mũciĩ nganengera mũirĩtu njĩrĩga kwendia wacera maitũ makaria no igua makaria tondũ rika rĩrĩ Kĩng'ori akahora tũikarĩte ngeta wacera marĩ harĩa na gagĩcini ũyũ guo makaria na twacemania Kĩng'ori wiki ĩngĩ akanjĩra atĩrĩ ona tũhoria wace tithirisa atĩ menayo wacera nĩ arathira ndĩrarũma kĩndũ mona no ndĩrathiĩ ngĩnoraga hanini nĩ tondũ that is my son ndĩmwĩtaga my son nake anjĩtaga my dad tiga no ira ndĩraiguire andũ ari ũguo atereba kidogo nĩ mwana wa na nĩ ũru mũno athuri a rika rĩakwa kũhinyĩrĩria ciana tondũ o ũguo uga rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhukarĩte atĩa. Rĩu niĩ ngwenda gũikara thĩ rĩmwĩre atĩrĩrĩ niĩ Kabando rĩ nĩ niĩ ndarĩ cemani wa mbere wa maĩ Nairobi wĩra ndairwo nĩ Kĩbakĩ no mũtiaiguire ũicio mũthenya ona ũmwe na ngĩtuĩka CEO wa mĩkawa wa Kenya ng'ima tukĩandĩka policy ya tourism mũtiwaigua ũicio na rĩmwe na ũngĩũka mũkũrwe-inĩ ũthiĩ ũrie maũndũ ma tekniko na maĩ ng'ano icio nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũheo. Niĩ ndingĩũka haha njĩke siasa na ndigwĩka siasa no kuga ũndũ wa bata nĩ gũkũngũĩra na ũrata ũguo tauga Ndirango your friend was our friend. Nĩ ũraitangĩhota kwĩyumbũra atĩ kuma rĩrĩa twarĩ kũrĩa na Rumoro mũthuri ũcio aikarĩte hau no akwĩre ndamwĩrire na no ndingĩ gũcerera mũtumia ũcio aikarĩte ũcio umĩte Othaya. So tukae kwa vizuri. Bwana Kahiga, we wish you well for your remainder of your term as a governor of Nyeri. Kĩng'ori, I wish you well as an aspirant ya tigiti wa DCP thĩinĩ wa Nyeri utuĩke senator ũgenda ũguo. Njoke ndĩmwĩre ngĩtiriha niĩ rekei ndĩmwĩre o ta mũigua ndaigua kĩrĩrĩmbĩ atĩ Ruto niĩ no thimũ ahũrĩre anjĩtĩre mbeca na acoke anjĩtĩre wĩra. Rekei ndĩmwĩre akorwo kũrĩ ũndũ ũharĩtie bũrũri ũyũ wa Kenya na jambo ambalo lazima tubadilishe ni mambo ya atongoria gwĩciria atĩ ũthiaga ũtongoria-inĩ nĩgetha wĩhurĩrie nĩgetha ũthiũrie na akorwo kwĩna ũgwati bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũgwati atĩ ithuĩ tũngĩthiĩ tũgayũkane tũrĩ Agĩkũyũ tũrĩ andũ a kĩrĩma twage kũnyitĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua ũguo ni gwetha Marsabit na agetha Isiolo na agetha na kũrĩa Ikamba-inĩ na arĩ nginya kwa Mijikenda tũturũre kamũndũ gake kamũici kamũkorakora nĩgetagwo Ruto na Ruto tondũ nĩ araharia kũrehe haro Kenya na nĩkĩraigua Murkomen na nĩkĩraigua Duale makĩrĩa mekwaria Ruto ndekwenda kũnengerwo iguoya ndekwenda kũnengerwo ithayo na ndekwenda kũnengerwo nĩ mathiĩ gwĩtongia. Akorwo kũrĩ mũndũ ũngĩringa Ruto nginya ngundia-inĩ ũranunuhe na mũkinye ngingo nĩ Kabando wacera. Ona Ndirango nĩngũtũmĩire message Ndirango message nĩ ũndũ wa pay bill na nĩngwĩka ×2 na ndigũtinda ngĩanĩrĩra nĩ cigana no ikorwo irĩ ciringi Chairman nĩ akũmenya kana 20 kana 50 ũguo kũbangĩte na nikwambie Ndirango you are a special man nĩnjũrenda kuonio you are a very special man. We salute you. Ndirango Ngai agũtũrie mĩaka ĩkĩre nginya ya maitũ guo na Ndirango
rathimo urime gukumia ugie mahatha nginya tuthatu utheremie guku tondu mundu wa bata muno. Makofi. Asante sana. Bas. Murathimo Na mai emeni. So ni autia karorigi de yenyaine Dagodaida Twarana de ila kwa so kia gado isi dashi toma Thank you. Tupigie makofi mazuri. Na ni aruga manani auga. Mheshimiwa Kavando. Auga uria kite thimu-ini ni agwika maita maigana. Na ni ta chairman wa komiti ino ni ndona ni ikitie 10,000 koguo ni atigitie ingĩ 10. Noguo niguo auga. Githa tiguo. Bas, tupigie makofi mazuri. Rĩu niĩ chairman no mũhaka ngagĩkinyĩra kinya icio. Bas, thank you muno. Thank you muno chairman. Nigetha twite riu governors ndenda gutambura veterans rugamai na iguru. Chairman yuka haha tafadhali. Veterans bas ni acio maroka magioka